Cha kutumaini sina, ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Niko kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipinga, nguvu zake ndizo nanga. Niko kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka yategemea daima, yote chini yake kuisha. Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ ona kũndũ guothe, ingũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu, nginyagia irĩma-inĩ niĩ ndwaranage nawe. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire, Jehova raiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyi igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe atũraga ũkaria-inĩ, wetereire mũraika oke anjuga maĩ, ĩthikĩrĩria ũigue uge wa Jehova. Rĩu oya gĩbarĩ gĩaku na wĩtware, onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire, Jehova raiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyi igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Iyo nawe atũraga ũkaria-inĩ, wetereire mũraika oke anjuga maĩ, ĩthikĩrĩria ũigue uge wa Jehova. Rĩu oya gĩbarĩ gĩaku na wĩtware, onawe ũtũraga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire, Jehova raiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyi igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega Wanyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima nao ti agima. Ĩno nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio. Gĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria. O we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metirwo itugĩ matire maũndũ. Anake metirwo njamba nĩ ũndũ wa ũgwati. Tũirĩtu twetirwo ikeno tũkenagie Ngai. Ĩno rĩrĩa tũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria. O we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma. Ngwenda gũkwĩra manini na ndũkoige ndĩ mũcokia. Ndingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire. No harĩa thĩna ĩtarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe. Nĩndakũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe. Tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ ciene. Tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ ciene. Itirĩ ngari na mĩgũnda ndege meri na mburoti. Ũrĩa wakũhikirie taguo no ngoro nĩ mũthamaki. Na tondũ niĩ ndĩ ũmwe wao na andũ nĩ aingĩ makwendete. No ndathinĩkĩrĩirie ngona ngetua na ndirĩ ndakuona. Nĩndakũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe. Tiga no harĩa itamenyete. Tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ ciene. Matukũ maingĩ mathirĩte twendaine wendo waku mũiyũ nĩ mũndũ ũtoĩo nũ kana ũ no ngatũĩ kũrĩa wandũmaga. Ngai baba teithia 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 tũtikahotwo nĩ ũtenderu rũgendo-inĩ nginya mũthenya ũrĩa ũgatũiyĩra. Niĩ nyambĩrĩre kana ng'endo Mwathani teithia teithia. Imwendo ng'endo nĩ ũkangenia mũno ndaigua ngĩmwĩta maitũ ngĩna nyaciara tondũ nĩwe mũciari wakwa ningĩ nĩwe mũciari waku mũratawe ng'endo. Ũmũthĩ nĩ ndoka aciari ũmũthĩ nĩ ndoka aciari ndĩmũmenyithie atĩ nĩ twendaine nake ng'endo. Gĩkĩ nĩkĩo ndoka nakĩo ĩ gĩkĩ nĩkĩo ndoka nakĩo ĩ kĩrĩ kĩnene kĩrĩ kĩnini nĩkĩo kĩanyu aciari. Mũtigakĩae gũkĩira ĩ Imũtigakĩae gũkĩira ĩ, kĩrĩ kĩnene kĩrĩ kĩnini nĩkĩo kĩanyu aciari. Imũtikaema gũkĩira ĩ, imũtigakĩae gũkĩira ĩ, kĩrĩ kĩnene kĩrĩ kĩnini nĩkĩo kĩanyu aciari. Ma endi anduku, ma endi anduku, ma endi anduku, ngumisaga wengai, wandunyire nduku etioro wengai, wandunyire nduku etioro. Ikoro kũu wathire nduku nĩ Mombasa, ndingĩgatĩra ndũire njũkaga ĩkorwo ĩ, nĩgũtũma goirũ wandatũma ĩkorwo ĩ, nĩgũtũma goirũ wandatũma. Ngari cimaiti cioma na itiokekaga, ĩtwakinya Rĩmuru karĩma-inĩ ngari itũ ĩkĩgariũka maita matatũ, ngari itũ ĩkĩgariũka maita matatũ. Ngĩmwĩta maita merĩ agĩũkĩria mũtwe, akĩnjĩra njũka ngũmumunye rĩa mũico ĩ, tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga rĩa mũico ĩ, tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga. Arĩ wodi namba 4 ngomie gĩtanda-inĩ, agĩkĩrwo maĩ na thakame ndamũrora, ndigana gwĩtĩkia ma nĩ ndukũ ndamũrora, ndigana gwĩtĩkia atĩ nĩ ndukũ. Mũndũ arĩhagwo mũcara nĩ wĩra ũrĩa arutĩte, na gũtirĩ mathaga kũrĩa wũi atandĩte, ona gũtuĩka thikũ ici tũrĩa nĩmenetio tũingĩ, kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendwa ndingĩne ũngĩ, kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendwa ndingĩne ũngĩ. Mbere ngũcokeria ngatho nĩ kũnjiarĩra twana, na gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyina na mami wa twana, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga njigue ndĩ mũndũ gũkũ thĩ ĩno, nĩngenaga tondũ nĩ watũmire nĩngetwo baba, nĩngenaga tondũ nĩ watũmire nĩngetwo baba. Iwa mbere ngũcokeria ngatho nĩ kũnjiarĩra twana, gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyina na mami wa twana, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga njigue ndĩ mũndũ gũkũ thĩ ĩno, nĩngenaga tondũ nĩ watũmire nĩngetwo baba, nĩngenaga tondũ nĩ watũmire nĩngetwo baba. Mwendwa nĩ ngũkũria kĩũria, nawe switi ũnjokerie, tondũ ndikwenda kuana, tondũ turere karimũ, nĩ ũĩ niĩ nĩngwendete, ndũkanjige na ciagago, ndũkanjagagie ta maĩ, imeirũ-inĩ mwendwa wakwa. Ithabu rĩaku rĩa wendo Ĩrĩa gũtara na kũruta nĩ mwena ũrĩkũ ta njĩra ndige karange na makwa iakorwo niĩ ndĩ ithabu-inĩ ĩrĩa kũruta nyumbũrĩra niĩ hũre gatarũ mũiko njuge thĩ ndĩigana rũĩ. Arata makwĩraga ĩmũnyandi ũtigane na niĩ ndingĩtuĩka mamũthuri ndutaga wĩra wa kũina itini ndakwĩringĩrĩirie ndagĩtarĩ njũndiakũĩ nĩwe wokire ũkĩnjetha ina no wakĩũĩ ndĩ mũini. Mũthuri nama oi mũthuri nama ona mwahĩtania na mũtumia waku ambai mwarie ambai mwarie tondũ na mamathanwa oi mekĩondo kĩmwe matikĩagaga mwendwa gũkomorania mũthuri angĩũka igũrũ mũtumia oka igũrũ mũngĩhoreria ũngĩ nĩ endaga ũmwe wao etue kĩrimũ mũthuri angĩnegena mũtumia negene nũngĩhoreria ũngĩ nĩ endaga ũmwe wao etue kĩguoya. Karathĩ mwarie na mamũcarie anja tondũ na makwĩrirwo nĩ maronana andũ aitũ menduĩrĩro ningĩ mamenye itarĩ tarĩ ndundu rĩriro rĩũragwo na njũgũ ĩmwe nĩ kwaria nĩ kwenana mũthuri angĩnegena mũtumia negene nũngĩhoreria ũngĩ nĩ endaga ũmwe wao etue kĩrimũ mũthuri angĩũka igũrũ mũtumia oka igũrũ nũngĩhoreria ũngĩ endaga ũmwe wao etue kĩguoya. Aija, ũkĩona ũguo na muonere waku nũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo kĩguoya? Nĩ hara depend nũ ũhĩtĩtie. Rĩu ũrĩa ũhĩtĩtie nĩ hathiaga hangĩ ũkona rĩu warũga rĩ na nĩ ngũri nĩwe wĩkire ũkona nĩ ũgũthũkia maũndũ. Koguo kaba wĩtue kĩguoya. Kabidi wambe wĩke atĩ. Nĩ twathayo. Ũcio nĩ Dr. Joe mwenyewe. Yes. Mau nĩ mawoni maku? Macio nĩ mawoni. Nĩ mũrũgamo waku? Na njege nĩ yamba gwĩka atĩ gũcokia ũguo ĩkagĩra nditi. Yes. Kabisa kabisa. Ĩgoka na full force. Ĩgoka na full force eh. Yes. Koguo he bata wa kwamba kũhorera. Nĩ No hata kaingĩ mũndũ ta akamba gũthimĩra. athuri nĩ inyuĩ mũhĩtagia to nĩkĩo ũramenya narrative ĩyo wega ũguo. Ĩ nĩkĩo ũramĩmenya nginya inside out. Nĩkĩ kĩratũma ũndonye ũguo? Ah. No kahora no kahora rĩrĩ twanjia. O mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Yes. Kahora kahora. Ũcio nĩ Dr. Joe mwenyewe tũgĩthiĩ na mbere gũtũnengeria mũgithi mwega. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũngĩenda akũnengerie? Nĩ rũrĩkũ ũraigua ta rũngĩaka ngoro yaku? Nĩ wamũigua e hau atwandĩkĩre harĩa thĩinĩ wa Facebook page itũ Kameme TV Kenya, na no yandĩkĩre kũrĩa mwena wa Agnes Nonsizi nĩguo tũgĩthiĩ na mbere o wega. Na kumbuka no ndĩrakũnengeria ciringi 300,000. Ĩno imagine June ĩkĩanjia na wĩna ciringi 300,000 na nĩguo economy ikaire ũrĩa ĩhana. Na ririkana ũkwĩhotanĩra na njĩra hũthũ mũno makĩria 570 31 31 account nĩ mũkwandĩka kiugo jaza peke yake na ũgekĩra ciringi ciaku 99 ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra 300,000 Kenyan shillings. 570 31 31 account name ũkwandĩka kiugo jaza ũgekĩra ciringi ciaku 99 na nĩ ngũkũnengeria ciringi 300,000 mbeca baribari harĩa hothe ũkĩrĩ no ũhote gũkorwo ũgĩkĩamũkĩra cekeri icio ũkorwo wĩ mũhotani witũ wa 300,000 Kenyan shillings. Nĩ njĩra hũthũ mũno mũno makĩria 570 31 31 account name kiugo nĩ jaza. Kũrĩa mwena wa Kameme TV Kenya Anthony Mwangi ũkaiga wĩkuo mũno makĩria. Mundu ukaiga wiki yaku irari njega biũ. Kimani wa baba ukaiga good morning wĩ kũrĩa Matara Tea Factory. Mundu ũgwĩtwo Family Union, Union Real Estate ukaiga good morning, weekend yaku, I mean, wiki yaku irari njega. Fee Daniels gagĩkuona, Evans Maina haiya, Mirika wa Mboio nawe wĩkuo mũno makĩria, Blessed Spear wĩ Gĩthũngũri ngagĩkuona, ha na mũndũ ũgwĩtwo Yule Mzempole onawe ngagĩkuonia, na Anastasia Wangui hata wewe uko ndani ya mtambo. Rochedi Msafi kaiga hello Nonsizi, Dr. Joe wako sawa kabisa, salimia hawa Shangwe mtaani, Scan Scoria, Tim Kajai, Derito Richuwairimu, David Waweru, my mom and your dad othe maikare mere thĩinĩ wa mũtambo wa Jikoa Njihia Mĩtumba ngaikuona ũkaiga love emojis, asante. Na mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Naivasha rĩngĩ ũkaiga wĩkuo, na mũndũ ũgwĩtwo uyu nĩ Muna Msafi kuma Nyandarua, all Kalau niko tuned in na rwĩmbo rwĩ sawa kabisa. Gagĩkũririkania no ũthiĩ na ũtwandĩkĩra wĩ kũrĩa kũrĩa guothe ũkĩrĩ. Beatrice Wambui wĩ Kĩrĩnyaga tuko locked, na mũndũ ũgwĩtwo Selector Spanish onawe ngagĩkuona thĩinĩ wa mũtambo, na Ben njĩra-inĩ atawe na kuona, asante sana, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara. Ĩyo nĩyo kiu itũ ya gũkorwo tũgĩcokereria kũrĩa kwĩ Dr. Joe man Mugithi mwenyewe. Yes. Yes. Ndigaga. Ĩĩ. Yes. Wenda tũthiĩ atĩa rĩu? Ũtwanjĩrĩirie na kanitha no kũhoya guo guo acoka rĩu oka ũtũkĩrĩtie naguo atũgũthiĩ tũthererete rĩ rĩngĩ ĩ indo iria njega nĩ iria nde. Akĩrĩ guo. Ĩĩ, na nĩ ndũhenanĩtie. Ĩkoragwo ĩ thiri. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Ona nĩ ndĩ Andũ arĩa marakwĩrorera rĩ maraiga indo ici nĩ ciaku, kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Gatũndũ South, Aya. Kiambu County. Ĩĩ, rĩmwe na baka nĩnyonaga Gatũndũ ta ĩtarĩ Kiambu tondũ anga mwĩ mwena ũrĩa wĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Gĩcagi gĩtagwo Gaitete. Gaitete. Yes. Ha. Ndikana ũraigua gĩcagi ta kĩu. Ndakigua no nĩ njũĩ Gatũndũ South. Ngũgĩgũceria mũthenya ũmwe. Ĩ, tũthiĩ ũguo ĩ. Ĩni. Ũguo tũcerete. Tũthiĩ tarĩ Nĩkĩ ka-out. kĩega Gatũndũ ngũka kũu ndĩrorere nyone? Kũu Ehe. kwĩ macani, Ehe. nĩ kũrĩ mbembe, Ehe. nĩ tũrĩmaga, Ehe. nĩ kũrĩ irĩma, Ehe. nĩ kũrĩ ngirini njega Nĩguo mũno. hau hairĩma, tiga tiga tigana na irĩma. Aca. Macani bonathi rĩhagwo rĩ? Bonathi. Eh. Gũtikĩ ndipendaga. Season ĩyo ya bonathi rĩ, Nĩyo nĩyo ũrenda. ũkanjeria. Ĩĩ. Ake gũkũng'oreria ngakũng'oreria. Ũyũ njamba ya kũrĩa Gatũndũ. Yes. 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 Kũndũ kũinagira kana wakiumire rĩu ũgĩũka gũkũ Nairobi? Ngoragwo gũkũ Nairobi handũ hetagwo Zimmerman. Azima. Yes, woka Zimmerman canopy rĩ, Ehe. ũrĩa Dr. Joe ũkĩngora. Aha. Yes. Kũu nĩkuo wethagĩra gĩtoero. Kũu nĩkuo tũihũragĩria nda nda. Kabisa kabisa. Yes. Aya, nĩ wega tũthiĩ na mbere. Yes. Kabisa nĩ twarĩte wega. Thank Sasa you. twende kabisa. Wathio ngĩkũra wendaga kuongererwo ngĩ, wathio ngĩkũra wendaga kuongererwo ngĩ, ngita ya baba nĩ kũguma waya, ingita ya baba nĩ kũguma waya, nĩguo tũiguithanĩirie. Kwĩragwo mũkũrũ gayagwo nĩ mũruna, kwĩragwo mũkũrũ gayagwo nĩ mũruna, baba nĩatuonetie kũmĩkunya, ĩ baba nĩatuonetie kũmĩkunya, ĩ kuma tũrĩ o ihĩĩ. Rwĩmbo rwa ndagĩtarĩ kaĩ mwariganĩirwo, rwĩmbo rwa ndagĩtarĩ kaĩ mwariganĩirwo, rwĩ rwĩmbo wĩta ihũrũ, ira rwĩ rwĩmbo wĩta ihũrũ, kei ndĩmũririkanie. Ingĩendana nĩhoyaga ithe witũ rĩgũrũ, na ngera ngoro yakwa ĩenũtithi, ndikana kinya kwenda ũngĩ tawe, atũme ngoro yakwa ĩkĩrĩre ita ũrĩa wamĩkire twĩ nawe, ita ũrĩa wamĩkire twĩ nawe, na nĩkĩo ndĩikaga kwendana, ndikana turio ta ũrĩa wanjĩkire, ndonaga tarĩ wakwa wa maica, ndakinyĩte kuona. Ndekuona tongĩhe muoyo no ndiamenyete atĩ warĩ huru, no ndiamenyete atĩ warĩ huru. Itwendana ninderirwo nĩ mũrata wĩhũge tondũ cio nĩ wrong number, no ndiga na kũigua ngĩona no wĩiru ĩta ũrĩa ndaremire nĩ ngĩrwo ĩta ũguo ndangĩrega ngĩhetwo na nĩkĩo ndĩikaga kwendana ndikana turia tarĩa wanjĩkire ndonaga ta ũrĩ wakwa wa maisha ndakinyĩ ndekuona tongĩhe muoyo no ndiamenyete atĩ warĩ huru, no ndiamenyete atĩ warĩ huru. Wĩitandera ehu na niĩ nyambe niĩ ndĩkenie, wĩitandera ehu nyambe nyue niĩ ndĩkenie, nĩ wikendi na nĩkinyire ngoga kũnyua nĩkĩ, nĩ wikendi na nĩkinyire ngoga kũnyua nĩkĩ, na nĩragwo nĩ arũme twanyuire ithuothe, na nĩragwo nĩ arũme twanyuire ithuothe njoi, twanyuire ithuothe, itwanyuire ithuothe njoi. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaciarirwo mwanyuire njoi, hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaciarirwo mwanyuire njoi, nĩtũgĩkũngũĩra birthday tũkanyua njoi, nĩtũgĩkũngũĩra birthday tũkanyua njoi, na hĩndĩ ĩrĩa weka manyuria mũkanyua njoi, na hĩndĩ ĩrĩa weka manyuria mũkanyua njoi kwanyu, itwanyuire ithuothe, itwanyuire ithuothe njoi. Simon H. Piero. Ikũrĩ nyuaga kaciaũra njoi nĩrĩ ndeto, kũrĩ nyuaga kagũrũka njoi nĩrĩ ndeto, akwa rĩrĩa niĩ ndĩkundĩire mwaki ndĩ namba, akwa rĩrĩa niĩ ndĩkundĩire mwaki ndĩ namba njoi, itwanyuire ithuothe, itwanyuire ithuothe njoi. Tananire no kĩnjĩra nĩ wagwa na niĩ kairĩtu, akĩhe namba cia thimũ njũnge onerorirwo, ũkiuga wĩra-inĩ kwanyu ũkoragwo we ũrĩ ndũciĩ, nĩ kũnyandĩkithia wĩra tũrĩ na mũrũ wa maitũ, na githĩ ũrĩko nĩ umani na ndũrĩ wĩra ũrutaga, kinya namba iria cia thimũ wahete ciarĩ cia bakũ, githĩ warĩko nĩ umani na ndũrĩ wĩra ũrutaga, kinya namba iria cia thimũ waheire ciarĩ cia bakũ. Anjĩrire ngũrehere mũrũ wa maitũ mwandĩke, na kiuga ing'ang'i iria nene nĩirenda kĩndũ kĩnini, ũkĩra mũrũ wa maitũ moko matheri mwanake, thikũ ici maticũnagwo thiĩ ũke na ngiri ithano, na githĩ ũrĩko nĩ umani na ndũrĩ wĩra ũrutaga, kinya namba iria cia thimũ wahere ciarĩ cia bakũ, na githĩ ũrĩko nĩ umani na ndũrĩ wĩra ũrutaga, kinya namba iria cia thimũ wahete ciarĩ cia bakũ. Iwe mwanake ũrĩ mũciare wega, mwanake ũrĩ mũciare wega, ũkarerwo nĩ thoguo na nyũkwa, ũru waku ndĩogaga tũitho ona tũgũrũ na kũringĩrĩrio. Ndagĩtarĩ ũrĩ mũciare wega, ndagĩtarĩ ũrĩ mũciare wega, ũkarerwo na iria na nyama, ĩ wega wakwa nĩ ũndĩtana mũingĩ, ĩ wega wakwa nĩ ũndĩtana mũingĩ. Na wakinya mwena wa Naikuru, na wakinya mwena wa Naikuru, ũngeithĩrie Samueli Mũirũrĩ, ĩ wega wake nĩ arĩ ũtana mũingĩ, wega wake nĩ arĩ ũtana mũingĩ. Mũtĩ ũyũ mũkuona wahandirwo nĩ awa, ina tũtiamenyaga atĩ ũrĩ mũrĩa ĩtaũkĩ wa njũkĩ, ina tũtiamenyaga atĩ ũrĩ mũrĩa ĩtaũkĩ wa njũkĩ. Yes. Nĩ Friday. Friday tũrũmbo nĩ twega tũu. Yes. Ĩĩ, anjia mũndũ nĩ mũciare wega. Ĩĩ. Ũcio ndagĩtarĩ. Akarerwo akanyoroka biũ Ahe. o ta ũrĩa ndĩrakĩyonera mbere wakwa. Ah, agacoka gatanaha. Agaco Eh, ehe. nĩ kũra depend. Eh, agacoka rĩu rĩu nĩ rwĩmbo rũkaingĩra naruo. Anyway, Tũgacoka tũgathiĩ kũrĩa ũguo tũgacihaka. eh, ah, Yes. ah, nĩ weekend. Na nĩ kinyire. Na reke ngwĩre ona kwĩna heho nĩ Ehe. methambe. No nginya. Ĩĩ no nginya. No nginya. Ĩĩ wethambe. Uu. Ĩĩ na maguta nĩ maingĩ. Tũngĩaga gũkena nĩkĩ? Na waga marĩa maranunga kama kũruga. Niĩ ndĩna au ndĩna rita nyingĩ. Ndĩragũrire rita nyingĩ by the Cia way. kũmahaka kana cia kwĩhaka? Nĩ ũndũ wa donation. Ah! We nĩwe ũramahe Ũngĩkorwo ndũmarĩ rĩ, Eh. gerera gwakwa harĩa canopy. kwa doctor. Niĩ niĩ ndigũkuma, ndigũkũnũha. Weekend ĩno ũbangĩire andũ atĩa? Ah, weekend ĩno rĩ, ah, hwaĩ-inĩ tũgũkorwo harĩa SNL tũgĩsupport nyoko ya Njeri, nĩ ara launch rwĩmbo rwake. Ah, rũciũ tũgakorwo na John wa Jini harĩa mwena wa Roy Garden, hau nĩho tũgakorwo tũgĩka ũguo. Roy kũ? Ĩ harĩa mwena wauma ĩ Roy not Roy Junction but ĩ Ruai. Oh, nĩ Iko Ruai. Ruai, yeah. Nĩguo. Yes. Okay. Ĩĩ. Mũndũ ũkakĩũragĩrĩria okay anĩrĩire doctor, doctor ndegũkwaga, ndegũkwaga. Ndakũnjaga. Nĩ ũkuona. Na nĩngamakua bado. Eh, eh, Ĩĩ, ĩĩ. okay. Ĩĩ. Na rwĩmbo No kana nginya. Mothe nginya mo. Aya atĩrĩrĩ, ugire kũrĩa social media mangĩkuona atĩa? Social media njĩtagwo Dr. Joe Mugithi kila mahali, Facebook page, YouTube na kila mahali, Instagram, everywhere Dr. Joe Wĩ Mugithi. TikTok? Ni Dr. Joe Mugithi. Nĩ ũgwĩte kuo? Ah, njage kũgwa kuo nĩkĩ? Eh, sawa. Dr. Joe Dr. Joe. Mugithi. Yes. Nĩguo. Eh, na gũtirĩ magongona ũtathakaga. Gũtirĩ igongona itangĩthaka. Ona ũngĩigua biũ biũ ma nĩ wĩ haku nyũmba mwathani nĩ ũmboekete biũ. Ũke mawĩigĩrĩre magũrũ hau ũguo metha-inĩ gwaku ngũkũinĩra wega na ngũthuthĩre wega. Nĩ ũgũthaka. Ĩni. Namba magũkinyagĩra na ĩrĩkũ? Nĩyo 0748 108 352. Nĩguo. 0748 108 352. Nĩguo. Yes. Ndĩrakũhe kanya gaka Ehe. ũgeithie macambĩki, Ehe. ũgeithie andũ arĩa makuhĩrĩirie na ngoro yaku mũno. Rĩu nĩ kĩũria gĩa ũhũria haha, nĩ ndĩrorio haha na Grace wa Naivasha ngũgeithie mũno kana nĩ ũrĩ mũndũ. Ui, he, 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 he. Mageithie. Rĩmwe gũthiaga bũrũri ũkanyitana ĩ. Ĩĩ. Nĩ kũnyitanaga rĩmwe. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, mũroreri wa Kameme TV, ah, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjindorera na gũkorwo wĩ hau ũkũnyitanĩra na ithuĩ kuma hingo ĩrĩa twambirie na thaa ici tũkirie. Nĩthugaga tũkirie. Wĩ sawa O, biũ. Twĩ sawa. Ĩĩ. O, tũkirie gũtiriha. Ah, ngeithie hetũke na andũ maigana ũna. Ah, ngeithie my mom na my dad me harĩa mwena wa Gaitete, Gatũndũ South. Ngai wa mwatĩki wa kũmũrathima nĩ mwacarire njamba na nĩyo ĩno ĩrũgamĩte haha ũguo. Nĩguo. Ah, njoke ngeithie mũheshimiwa Honorable Kongo Smart nĩ atwĩroreire haha ũũ, by the way. Ona akũnjũria nĩkĩ kamũtaraingĩra, ndacoka ndamwĩra nĩ kũingĩra tũingĩrĩte. So Honorable Kongo Smart, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Sally PK, nawe nĩ ndakũgeithia mũno. Magi magi ciothe harĩa ciothe ciarũma cigeithĩke ciothe. Nĩ aingĩ mũno, Matingĩhota ndingĩmaririkana kũmagweta othe. othe. Ndingĩmaririkana othe. Nĩguo. No nĩ ndamageithia othe ikĩjumla na kijo salute you sana. Yes. Gũtirĩ kũndũ ũthiĩte, ũrĩ o haha. Ĩĩ. Tũkiuma na DJ Racy. Ndũkĩiguire mũtukanio wake nĩ one two one two. Ũmũthĩ akumaga mwaki. Na we wa mburu nake tũkĩmenye weekend ĩno rĩ tũngĩkĩmuona kũ, no tũgũka harĩ we. No nginya tũcimĩcame biũ biũ. Kabisa kabisa. Yes. Aya, nĩ wakiuga ũcio nĩ mũndũ wĩtwo Dr. Joe mwenyewe. No ũhote gũkorwo ũgĩkĩmuona kũrĩa athakaga mtandaoni kwake, nĩgetha wakĩnyitania nake tũgagĩkũria taranda. Rwĩmbo nĩ rwega, ũgĩthikĩrĩria rwĩmbo bathi ndũkoragwo na stress ona wĩ mũharu, tondũ we ti gũikarĩte wega. Rwĩmbo is free of charge, na twĩna mũndũ gwĩtwo DJ Racy mwenyewe nĩwe gũtũnengagĩria mziki. Dada, habari? Mzuri sana. Wambaje? Mimi naamba salama. Ama sio hivyo? Keikinya hau ũranĩtie atĩrĩ nĩ ngũkocoa. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno niĩ, Kabisa. nogawe. Niĩ ndirĩ na ũru, ngakena nĩ gũkuona. Ndakuona ũrĩa ũrembekete ũguo. Ĩĩ, no kũgeria. No Ndũngĩtuĩka no kũmanage. ũkũhinyĩrĩrio nawe wĩhinyĩrĩrie, aca. Ndũngĩparara ũguo kĩũndũ kĩho. Matũhinyĩrĩria tũgathiĩ ũũ. Amba mageithie. Rũrĩ rwa Kameme TV, niĩ nĩ nĩtũma nawe kuma rĩrĩa cihandire thinacara na rĩu cierekeire kwĩhanda thaa 4. Nĩ niĩ nyuma haha ũguo macini-inĩ. Mũthutũkanio ũcio wothe wa kuma thinacara twagĩkorwo tũnyitanĩire nawe. Yes. Nĩ DJ Racy DJ mwenyewe. Racy, yeah. Kabisa. Yeah. Na DJ Racy, tondũ nĩ nyonaga ũguo ũikaraga ũguo ũgatũbara ũkona anga rĩu matiranyitania, nĩ rĩrĩa wĩ harĩa ũguo igongona kana club, nĩ maũndũ marĩkũ ũroraga nĩgetha ũselect nyĩmbo hiyo no ũgĩtũmĩrwo nĩ aini? Okay, wa mbere nĩ twambaga kũrora, ndakinya ta haha ũguo rĩ, nĩ wambaga kũrora andũ arĩa meho. Nĩ ũroraga kĩndũ gĩtagwo audience kana mafans maku kana andũ arĩa meho. Kora mĩaka nĩ Mũno hau nĩho ndĩrenda kũmĩgweta ũguo. Ũguo ũkona nĩ ũrageria kũrora ũguo. Ĩ, ũkona rĩu harĩa ta rĩu twaingĩra kĩgoco. Ĩ, hau nĩ hakĩhumo. Ĩ, hau nĩ Ũkona hakĩhumo. kĩhumo no arĩire kĩgoco. Ĩ, na nĩ ũkũmenya kĩu nĩkĩo gĩthaa gĩake. Ũkaigĩrĩra kĩgoco, wagĩthiĩ ũkona atĩrĩrĩ, njambe muma nayo mũhesh arabatara mũgithi. Ĩguo. Ũkaũiga. Ũkaigĩrĩra. Nĩguo. Rĩu ũrora audience mũno mũno, tondũ acio nĩo ũragĩkorwo ũgĩthakĩra. Ũtangĩrora andũ arĩa ingĩaga gũgũkenia we, Nĩguo. kĩrĩa ndĩreka haha nĩ zero. Yeah, exactly. Nĩkĩo tũkaga harĩa tũkauga, "This is akinichezea ruka." Ekelea hiyo. No sitoki kama hujanichezea. Ekelea hiyo. So rĩu kau nĩko kaũndũ kamwe karĩa tũroraga na okay, rĩu hau wauga ha aini kũrehe nyĩmbo ĩ, hau nĩ hakoragwo na challenge. He gathĩna i. Henako no igua iria gũitagio hau ũguo cia mawaru. Nĩ njiguire. Maraugire atĩ gwitũ Kwanyu kwanja nĩ kũ? Tũtikwanĩrĩra. Aca, be proud of Nyandarua. Cash crop. Mũratũheire bũrũri mũgima na ũrĩa CS araigire tũrĩe waru biũ. Exactly. Rĩu ĩ, nĩ tũroraga kĩrĩa nginya kĩrĩa ũrareherwo kana rĩu actually reke ndĩmĩte content, to he rwĩmbo ina ngĩũka njigĩrĩre haha nĩ rũkũrehe thĩna mwena ũrĩa ũngĩ. So no nginya ũkorwo ũkĩrora rĩrĩ kĩrĩa kĩraugwo kana words iria ciĩ rwĩmbo-inĩ rũu mũno mũno. Nĩguo. Wow, nĩgetha tũrĩkie rĩ, kairĩtu ke hau karenda gũtuĩka DJ, nĩ njũĩ ti wĩra mũhũthũ, kiugo kĩmwe tu kĩa inspiration. Okay, tene tũrakoretwo tũ kana ODG ũrakoretwo wĩ wa arũme mũno mũno, no ndĩrenda kũmera atĩ ũndũ ũrĩa arũme mekaga mũno, reke ndaure na Gĩkũyũ, ũndũ ũrĩa arũme, ũndũ ũrĩa mareka mũno, ona ithuĩ no twĩke makĩria. So nĩ ũndũ mũritũ, no ũgĩkorwo wĩyendeire ũgũkinya harĩ we Wenda. wĩ mũhũthũ. Kabisa. Mahe ma contacts na ma social media. Social media ciakwa ciothe kuma Instagram, Twitter, TikTok, everywhere nĩ DJ Racy 254. DJ, that is DJ Racey, DJ Racy 254 everywhere. Nĩguo. Yeah. Kabisa kabisa, thank you muno, Ngai akũrathime. Amen. Ithuĩ ndũkĩrĩ o gũkũ. Ndĩrĩ o In the gũkũ. building. Ehe. Haya, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Ray C mwenyewe, nĩ ũragĩtũnengeria mũtukanio ũcio mwega. Nĩ wakĩigua we wĩ hau, kana wĩ mũirĩtu kana wĩ mwanake, ũndũ ũcio wothe wendaga gũkorwo ũgĩka, you can do it. Na nĩ agũka haha, ndiũĩ kana nĩ arĩ magũrũ merĩ ma left, nĩ aharĩrie gũka haha tuone onake athongaga atĩa, kana no gũtuoya gũkũ na video nĩ agũtuona kana nĩ akinya gũkũ merĩ na kuna. Anyway, tũkĩrĩkĩrĩria, ndengerie mũhotani witũ wa ciringi 300,000 mbeca ciake, 570 31 31, account nĩ kiugo nĩ Jaza, wĩkĩra ciringi ciaku 99. Mũhotani witũ etagwo Olivia Wamboi, nĩwe wĩhotanire 300,000 Kenyan shillings, akĩanjĩria June yake ũguo in style. E mũhotani witũ wa kana, ciringi 300,000. Tukĩrĩkĩria tabarĩra itũ ya Kwĩbarĩte Friday na rĩ kĩratha ya kiumia gĩkĩ, ndingĩkĩrĩkĩria itakwĩrĩte asante sana nĩ kũnyitanĩra ithuĩ kumera cikĩhandia thinacara, in fact kuma mande gũtirithania na ithuĩ. Nĩ kiumia kĩngĩ kĩinĩkĩrĩra, ngakwendithĩria mweri mwega, ngakwendithĩria weekend njega, ona ithenya-inĩ rĩa mũruna wakwa Maina Kĩhumo ngakwĩra asante sana. Ngetwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe, tuonane mũthenya wa Monday, Mwathani akũmenyerere. Lakini Dr. Joe atũrĩkĩrĩrie. DJ Raisi, kuonete mũno. Maũndũ mathĩno ndimegwatĩra, nĩgũkorwo mothe nĩmagũthira. Maũndũ mathĩno ndimegwatĩra, nĩgũkorwo mothe nĩmagũthira. Ingĩgwatĩra Mwathani matũra muoyo, ona mathĩ mathira ngatũra muoyo. Ingĩgwatĩra Mwathani matũra muoyo, ona mathĩ mathira ngatũra muoyo. Iwathiĩ kũrĩa nake megwatĩire ikeno, makariganĩrwo atĩ nĩ cia gũthira. Iwathiĩ kũrĩa nake megwatĩire ikeno, makariganĩrwo atĩ nĩ cia gũthira. Ingĩtũrĩra Mwathani matũra muoyo, ona mathĩ mathira ngatũra muoyo. Ingĩgwatĩra Mwathani matũra muoyo, ona mathĩ mathira ngatũra muoyo. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, ũyũ ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũgwatagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Na niĩ nĩmenyete wĩ Ngai, ino gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũrurumo wa kĩgoco nĩ cama wa karing'aring'a, ndarama ona ciĩgamba. Ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cia thaa 7 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ.